Ndũrabatara gũtema mĩtĩ ona kana gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie nĩguo wone makara amu kũhĩtũkĩra macini cia kĩrĩu nĩ ũhũthũ gũthondeka makara ũkĩhũthĩra indo iria irĩ hakuhĩ nawe. Makara maya mathondeketwo na mathangũ ma mĩtĩ magatukanio na mai ma ng'ombe o ũndũ ũmwe na nyeki. Cyprian Muciri ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩthondeka agĩtũtarĩria wega wamo ndũngĩringithanio na marĩa ma mĩtĩ. Hata ile manyasi ambayo miti ile mwisho yake saa ile unalima ukiweka vizuri na uweke iwe ni makaa, unashanganya na ile nyesi ya ng'ombe. Wacha kukata ile miti. Tukipanda miti tutapunguza ile ya juu, itakuwa miti unazidi kunawiri. Nakata ile majani ya juu natengeneza kwa briquettes. Ado makiria magirigire kuma mwena wa Lugaluga kaunti-inĩ ya Kwale nĩo mahotete gũthomithio kũhũthĩra macini ici nĩ gĩkundi kĩa ũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie mwena ũcio, ndeto ĩrĩa ĩkũmateithĩrĩria harĩ gũthondeka mawĩra hamwe na kwĩguna o ene. Ũkeka kwa jiko na ufunge mlango, hayo makaa yasakaa zaidi ya masaa sita ikiwa unapasha vitu vyako moto. Na hiyo makaa, hiyo jiko moja kukaa masaa sita kilo moja, yani ya hizo briquettes inasaidia, kwa sababu kama ni makaa ungetumia makaa ya kawaida ungetumia mengi sana. Opportunity kwa watoto ambao pengine hawajapata kazi, ingawaji watu wa hapa wamezoea makaa yenyewe, tutawafundisha. Thegia na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie Muciri aratũtarĩria, makara mũthemba ũyũ nĩ maigaga mwaki ihinda iraya makĩringithanio na marĩa andũ aingĩ mamenyerete, na ũguo nĩ harĩ bata andũ mambĩrĩrie kũhĩmbĩria tekinoronjĩ ĩno. Kũlingana na mradi huu wa briquettes, naona itatusaidia zaidi, maana tulikuwa tukitafuta huko kwa misuli, lakini sasa tumepata mradi huu tutaeleza zaidi na tutapata mafanikio kwa pamoja. Mambo ya nyumba zetu tutapata mafanikio zaidi, maana huu mradi ukiwa umeendelea kuwa umepanuka, pia sisi tutakuwa tunapata msaada. Gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana kĩa mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kwale nĩ kũhande mĩtĩ, mũingĩ hamwe na nyiti itemi kaunti-inĩ iria ingĩ makĩũrio kũhĩmbĩria ndeto ĩno. Waweze angalau kufata hii utaalamu tumeletewa na serikali ili tuwaweze kuspare miti, kwa sababu hata miti tunapata miti hewa safi tukiwa katika hali kuna miti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.